Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Mũthingi TV mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023, ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa itherero wa Njoroge, no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Humphrey Mulungo wa Tanga kwĩhĩtithio arĩ ta abithaa mwerũ wa rũhonge rwa KRA. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na makĩria gatagatĩ ka mwaka wa Kericho na Gĩthumo. Nayo kamĩtĩ ya NCIC kwambĩka hema Garissa nĩguo kũnina ngahĩha iria ithiĩte na mbere na gũtabanio mwena ũyũ. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ Tukiambĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa National Cohesion and Integration Commission nĩrwambĩkire kambĩ Garissa hamwe na anyiti itemi ngũrani a wabici cia thirikari ya kaunti, atungatĩri mara obitha a thayũ na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũnina ngũĩ cia ndũrĩrĩ. Rũhonge-inĩ rũrũ ningĩ nĩrũrarutire mũkana kũrĩ mũingĩ gwĩthema na mĩario ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩra ngũĩ, kuona nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kuongerereka kwa ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Here in Garissa, because of what happened the other day here in Garissa, where the killings of several people, the most astonishing one being the execution of the 6 young students we are here to make sure that that doesn't happen again in this world. Katika area ya mtandao hiyo tumesikia kwamba wale wanaoanza chochi katika mitandao za kijamii, nilisema hivi kwamba ya kwanza bila tupate maelezo, tukipewa hizo clips, tunasema kuna clips, hizo clips tukitumiwa, tuna makubaliano katika na hizi mitandao za kijamii. Tumekuwa nao, tulikaa nao hapo mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, tukakubaliana kwamba ukikuwa na kesi ambayo unajua kuna jamaa ama kikundi ambayo inaweza chechi matamshi ambayo ardhi, unaweza request hizo kile ndio utakuja, unaweza zitoa kwanza. Sasa kipeleleza wao utoe kwanza, isiende isikuwe viral na kueneza hiyo torch ama taharuki na tahamaki katika jamii. Na amekata kauli ya kuwa huyu mtu innocent, Mungu atabaa adhabu tano, lazima ataingia moto kali ambaye inaitwa Jahannam. Na tugithie na mbere ni atĩ makĩria ma aikari 2,000 kuma kaunti-inĩ ya Kisii nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ, mũbango ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 19. Nĩ mũbango ũrugũrĩtio nĩ gavana wa Kisii Simba Arati, kũrĩa akinyĩrĩirie atĩ mũbango ũyũ ũrĩa rungu rwa kambĩini ya maĩ ya kaunti ĩno. Mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩu nĩwe Wilberforce Kilonzo nĩeranĩire kũnyita mbaru mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na njĩra ya 100 kwa 100 na gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ makorwo makĩamũkĩra maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This program is a last mile connectivity effort for the benefit of the residents of this area, courtesy of the county government of Kisii through the Gusii Water and Sanitation Company, WASCO. Last Mile Water Project is funded by Water Sector Trust Fund, WSTF, to a tune of 19 million shillings. It is important to note that the project came about following a proposal by done by WASCO, reaching out to the Water Sector Trust Fund for the fund to enable water connectivity to more customers in pre-urban areas of Kisii town and its environs. The project we are unveiling today seeks to have a new water pipeline network of 9.4 kilometers of assorted diameters, size covering. Kile ambacho ningetaka kuwatangazia wananchi ili muweze kujua ni kwamba mwongozo ambao serikali ya Rais William Ruto imetupatia sisi maafisa wa national government ni kwamba tuko hapa Kisii kushirikiana na county government ya Kisii kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo county government inahitaji kusaidiwa na national government tumejumuika na tukahakikisha kwamba hiyo miradi imefaulu. Kwa hivyo ombi langu kwa county government of Kisii ni kwamba mkituhitaji tafadhali mtuhusishe, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi. Na tugacokeria gavana wa kaunti ya Kisii ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtuga aikari a taũni ĩno ya Kisii na maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũregana na ciĩko cia kũhũthĩrwo nĩ ateti kũhurunja thayũ wa bũrũri na makĩria hĩndĩ ya ithurano. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Kennedy Olwenye akĩaria handũ-inĩ ha komishona wa kaunti ya Nakuru Royford Kibara hĩndĩ ya igongona rĩu kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 20 kuma kaunti 14 gũkũ bũrũri-inĩ na bata wa kũiga thayũ ũgitĩri-inĩ na ũrũmwe. Kĩgomano kĩu kĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya kũiga thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa YMCA. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhingũra kĩgomano kĩa thikũ 3 mwena wa Nakuru kĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa thayũ, ũrũmwe na ũiguano, Kennedy Olwenye na ũrĩa ũrũgamĩrĩire komishona wa kaunti ya Nakuru Royford Kibara nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ aya wona mamũkĩra gĩthomo kĩu mathomithie aruna ao bata wa thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ni Kennedy Olwenye, nawakilisha kamishna wa kaunti ya Nakuru, na tunatumai ya kwamba wataweza kupata mafunzo mema kuhusu mambo ya maridhiano na upatanishi, ili waweze wanaporudi kule mashinani wataweza kuwafunza vijana wenzao. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũiga thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩatarĩirie bata mũnene na muoroto wa gĩthomo gĩkĩ. Kama wafunzaji tunataka kuangalia kama vijana wa Kenya wao wana wajibu gani katika kuhakikisha kwamba amani na usalama unadumishwa katika sehemu wanazotoka. Vile vile tunajua kwamba vijana wanapata changamoto ya masuala ya ajira. Nake Pamela Kaleka kuma gĩkundi kĩa YMCA akĩhutĩrĩria gĩtũmi kĩnene kĩa gĩkundi kĩu kũnyita itemi harĩ kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa majina naitwa Pamela Kaleka, ikiwa one of the stars of the YMCA. Tumekongamana hapa around 10 counties, and the 10 counties, as we go back as trainers, the young people will now take the lead with other young people in our counties to talk about peace. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu matiagĩte wa kuga kuona rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩa kũrũmia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Naam, kwa majina ni Charles Mwangi, mwenyekiti wa National Youth Council Kenya YMCA. Tuko hapa kuwa empowered na skills ili tukitoka hapa tuende kuelimisha vijana wenzetu, tuweze kuwajulisha umuhimu wa kuweka amani katika nchi yetu ya Kenya, na pia si tu umuhimu vile ambavyo tutakavyodumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. I am Charity Wanjiru and I'm a member of the YMCA. It's important for us to learn about peacekeeping that we may enhance the peace in our community. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Ngatho cia mwanya kũrĩ mwandĩki witũ Chege wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo arĩa marĩkagia gĩthomo kĩao kĩa mũthingi na kwaga kũingĩra thukuru-inĩ cia igana kwa igana nĩ aciari kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ ũreri hamwe na thirikari kwaga kũhingia mabataro ma arutwo aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩirio thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kim Kapkota kaunti-inĩ ya Cheptais thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Zizi Foundation na ũnyitani na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo haha makĩendekithia aciari kũrigĩrĩria ciana ciao na thukuru marĩ anini. Nayo thirikari ĩkĩũrio kwandĩka arutani aiganu gwa o kĩrathi nĩguo o mũndũ akorwo agĩthoma ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. 1 2 3. Tuko hapa leo Vocational Center kujadiliana sababu ambazo zinafanya wanafunzi wasitransit kutoka primary mpaka secondary 100%. Kuna challenges kadha wa kadha. Challenge kubwa sana ni parenting. Mzazi inafaa atilie mkazo watoto waende kusoma, lakini unakuta mara nyingi wazazi wanavivia, wanawacha watoto nyumbani wakihangaika, wakifanya mabiashara duni. Jambo lingine ni kwamba Infrastructure kwa zile shule especially high school ambapo watoto wanapelekwa inatakana ijengwe, kwa sababu hata ile percentage ndogo ya watoto ambao wameenda wametransit kule wanaenda kuna challenges. The policy already exists, but we are encouraging that for this policy to be like really implemented, all stakeholders must be involved within the community. I know there is a lot of work that is being put in with the different communities to ensure that there is transition rates, but if we could continue working collaboratively, multi-stakeholder engagement is really, really important for this exercise to be a success. Nataka kushukuru Africa Seas Africa kwa sababu walitusaidia kujua watoto mpaka tunajua wale hawajaenda shule. Na kama walimu tunaona ya kwamba tunapoteza kwa sababu tunatarajia tuwe na watu ambao watakuja kureplace sisi. Lakini ikiwa hao watoto hawaendelei na masomo, inamaanisha the future of our community is dead. This is a very healthy discussion. It is very nice, so that whatever is captured here can also assist in policy making. That these are the resolutions to Cheptais community about 100%. It is good we are getting now the feedback from that survey that will now inform how we shall move forward, going forward from now henceforth. Colleagues, God bless you. Tugithie na mbere ni ati aikari a Njiro ni marakaya ni kwaga thitima kwa ihinda ria mieri 3 riu, na makiaria me mirurungano-ini muthenya wa ira ni maratetire ati ni maratara hathara nene kuona ati biacara iria ihuthiraga hinya wa thitima cikoretwo ihingitwo gwa kahinda gaka kia mieri 3, na oho ni maugite ati wagi wa thitima ni ukuruhanitio na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria mieri 3 riu, makiuria ruhonge rwa thitima thiini wa kaunti ino gukorwo makimathondekera thitima. Aikari a Njiro riu ni moete mathige makiuga ni manogetio ni guikara nduma-ini kwa ihinda ritanyihire mieri 3. Marĩtwa makwa njĩtagwo Zack Njoroge, na wa mbere haha nĩ Njiro, na twĩna thĩna wa thitima for about mĩeri 3. Thitima nĩ ikoretwo ciũrĩte gũkũ, na nĩ transformer ya haha ya eheririo na yarĩ njega, na rĩu thutha wa kũmĩeheria nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, tũkageria gũthiĩ gwa Kenya Power tũtiteithĩkaga. Nĩ makaĩte kuona atĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩu nĩ ũtũmĩte mahinge biacara ciao na ũguo kũmatwara hathara nene. Zimepotea tangu hiyo tangu hizo mabiashara zifungwe, watoto wamegeuka wakora, hata hawezi fanya nini. Sasa watoto wanarandaranda, hawezi fanya homework. Arĩa mahutĩtio mũno nĩ acinĩrĩri a indo cia thitima, thibitarĩ. Sasa hivi wamejaa hapa, wanataka kufanya homework next week wako shule, na sisi wazazi kazi zetu zimefungwa hapa. Kesho tuna mtoto na bag na hatujapata hiyo school fees. Hao watoto watasaidikaje? 3 good months walikuja hapa wakatuambia the last 3 good months ati wanakuja kuchukua transformer yetu ilikuwa mbaya, wanaenda kuifanyia marekebisho, of which before hiyo 3 good months ifike hatukuwa tunaona ubaya hiyo transformer iko imeharibika, of which kuna kakitu kaliendelea hapo na tutaki kuambi. One matetete ati wagi wa thitima ni ucũngĩrĩire kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri, makiuga atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ cikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wa thitima tondũ nginya security ciana citũ ĩrabidi mwana no aingĩrire nyũmba tene tondũ security ti njega, ona mwana wa mũtũma nduka no mumagaririe tondu ni aguthi aguthwo mbeca na kuu. Riu ni moretie Kenya Power na anyiti itemi gwika mituki kumehereria thina na niguo matige gutara hathara yumanite na wagi uyu. No tuhoe muno Kenya Power meke uria othe mangihota matucoke. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Triza Wainaina. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ ti Triza Wainaina nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe kahinda ga gũkorwo ngĩrikĩria ndũgathiĩ haraya nĩamu nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV. Angĩkorwo nĩ hingo ũraingĩra mũtambo-inĩ wĩigue wĩ mũciĩ, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook nĩyo Mũthingi TV, kana kũrĩa mwena wa YouTube at Mũthingi TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa FAWE Kenya rũrĩa rũtarĩ rwa gĩthirikari no rwambĩkĩte kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa ambĩrĩirie na kũrugũrio gwa kampeni ĩrĩa ĩtĩtwo I Care About Her, rũgũkorwo rũgĩthaitĩra mwana wa kairĩtu kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rĩrĩirwo kũruta gĩthomo kũrĩ athuri hamwe na imwana igũrũ rĩgiĩ kũgitĩra mwana wa kairĩtu thĩinĩ wa bũrũri. Munini wa komishona wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Rwenyi Kennedy na mũrunawe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa HO kaunti-inĩ ya Nyandarua Samson Njiri nĩ marugũrĩtie kampeni ya I Care About Her gũthaitĩra mwana wa kairĩtu ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ gwa kahinda ga thikũ ithatũ. Launched this I Care About Her campaign for this Nakuru County. This campaign will run in 6 sub-counties in this county, and it is just about caring for the girl child within Nakuru County so that we reduce or minimize issues of teenage pregnancies. Mĩario-inĩ yao maugĩte mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene kuma kũrĩ kampeni ĩno gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na kuoha gwate kwa airĩtu anini kĩrongoria kũmĩkinyia kũrĩ kaunti citanyihĩire 20 Nakuru na Nyandarua arĩ imwe cia kaunti icio. Hii program Imarisha iko counties 20 Kenya na inahifadhiwa na Mastercard Foundation. So we are in 20 counties out of the 47. So as we speak now, we have concurrent similar men's conference across the different counties. Positive impact we've seen is actually the commitment from the government. Mũnyiti itemi rũhonge-inĩ rwa FAWE kaunti-inĩ ya Nakuru Anthony Mwakasha augĩte kampeni ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari harĩ kũhũrana na kuoha nda cia tene gatagatĩ ka airĩtu anini, akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa kĩguni kĩnene harĩ kaunti ciothe. Our men and boys have actually learned a lot And we're very, very happy they are going to implement that, and we are going to have a change. Gatagatĩ wa arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ nĩ hamwe na arimũ athuri, imwana kuma thukuru wa sekondari ngathĩ ya mbere, atwarithia a nduthi, atongoria a ndini na athuri arĩa matongoragia matũra. We've had stakeholders from different departments, from both the government, we've had from the religious cycle, we have our learners here represented here today. And our message is so clear that as men, as boys, we want to try and work around the clock to also make sure that we support our girls in reduction of the teenage pregnancies. Timothy Macharia na Shadrack Kariuki arĩa nĩ atwarithia a nduthi nĩ maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata huku makiranĩra gũgĩtwarĩra aruna ao. Nake Billy Lono mũtongoria wa ndini na mũrunawe Njoroge Kagiri makinyita mbaru kũrehwo kwa mathomo ma ũciari mathukuru-inĩ. Nitauliza tu watu wa nduthi, chukue wale wasee, let's help them. We need to have a future. We would like to, unajua lazima utakuwa happy when you have an educated woman. Ukiwa na educated lady, hata watoto wako watakuwa more educated. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Ngatho cia mwanya kũrĩ mwandĩki witũ ti Maina wa Mũcwe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Agnes Kavindu ũrĩa nĩ seneta wa Machakos nĩ okĩrĩire thirikari ya US thutha wa ũhoro ũrĩa yarekereirie ikiuga atĩ nĩ marĩhire arĩa makorirwo makĩhutio nĩ thithũki ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ ya Nairobi. Na Kavindu nĩ ahithũrĩtie atĩ arĩa marĩhirwo nĩ thirikari ya US no arĩa marutaga wĩra embassy-inĩ, akiuga arĩa marigicĩirie nyũmba ĩno gũtirĩ kĩndũ monire. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hingo ya kĩgomano kĩa makanitha kanitha-inĩ wa AIC Embu, rĩu akĩandĩkithia kĩhoto gĩkorwo gĩkinyĩrio kũrĩ arĩa matakorirwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ĩno. Yale maombi mengine special ambao nimewaomba waombe ni kuhusu wale watu walipigwa na bomu 1998. Al-Qaeda haikuwa inapigana na Kenya. Al-Qaeda ilikuwa inapigana na Amerika. Na sisi tukapokea bullets za wa Amerika. Na ninauliza Americans waweze ku walk the talk. They are defenders of human rights. And so I am requesting them to amend the law to include Kenyans victims in the fund of terrorism. Because that fund is already there, and we have victims who were hurt during Al-Qaeda bomb blasts in Nairobi. And I heard some Americans saying that Kenyans were compensated. And I want to tell them categorically, Kenyans were not compensated. The only people who are compensated are the people who are working for American embassy itself. But the passers-by, the adjoining buildings, they were never compensated. Many of them died, many of them are suffering, that some of them are blind, others are lame, and we are requesting Americans as friends of Kenya to walk the talk and amend the law and compensate our people. Kwa hivyo jambo yangu kubwa sana nilikuwa nimekuja hapa kuungana pamoja na watu abudu pamoja na pia tuombee taifa letu. Asante ini mwatu adimana itu. Tugithie kuria iha ni atĩ timu ya gĩbũrũri ya volleyball makĩria mwena wa nyarari ĩrĩa yũĩkaine ta Malkia Strikers rĩu nĩ mahotete kũingĩra ikereka-inĩ rĩa Finals mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa irathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Cameroon. Na Malkia rĩu mekũrorana na timu ya Misiri mbĩtĩka-inĩ cia finals na arĩa marutire timu ya bũrũri wa Rwanda. For me, niko happy sana kwa sababu tuko home crown ya Cameroon na players walijitolea, wakasema leo mpaka tukufa na the host. But first nataka ni congratulate my team kwa ile ile game wamecheza. Despite Cameroon wamekuwa home na wamekuwa na mashabiki wamejaa kwa uwanja, Niliwaambia tu tuchukue mashabiki kama wetu, alafu tucheze nikaa tuko wapi, tuko Kasarani. Ndio niliambia players wetu tusikuwa na mbio, tucheze game slow, alafu hawa at the moment wanarudi chini, sisi tuna pick. Hiyo ndio ilikuwa strategy na tuka make sure tumetumia hivyo na tukatoa kwa game. Mwiroreri wa Muthingi TV, hau niho tukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa ici. Ngatho cia mwanya kuri we wakorwo ukinyitanira nani, ngatho cia mwanya kuri andiki aitu a mohoro aria makorwo makiruta wira munene gutigirira mohoro maya no akorwo ukimamukira na njira iria yagiriire. Niĩ ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, thiĩ na mbere na kwĩrorera Muthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge.